Wemwe lakalito. Tokire. Bwana Yesu asifiwe. Ashari meha. Unigene mwano ga mwikarathi. Ndirakenda mwemo kona iguru. Na githemo koma se matiathera. Emo koma kuti matheru. Ema itara na makwa riu. Tokire kwira ngai atiriri. Ona ginya mbura ni atata. Ni tondu kwina kiambiriria kieru. Jibito ni nithia ya magongona maingi. I can see the difference ya adu athomu na matari athomu. Kwa muhano, I'm going to give you an illustration nike thajoke gwite haha. Ni nithia ya madhiko, madu athomu na adu matari athomu. Kwa muhiano, a very good example. Igethia madhiko ma mudu muthomuri, ta asio mea Amerika, toni moka agudika na gokore. Wigua maro gama hawa tuika MC neto, liu nini deto, juke, liu duke, liu nini goka kuga. Kwa na condolences goka garuga mahaha. Hi people, ugai hi. Hi people, my name is Francis Karanja. I want to give my message of condolences to the family and to encourage them during this difficult time. Oh, I'm so sorry. Okay, wa modosio e composed wega akihea na tribute yake wega. Ahore ire. Oka orute tribute rio deto dina uko dhuza juke dutire haha. Liwa siyo matikiru waga mete hau uguo. Madhiko mamodo mutare mwodo wa muwetu wale. Goge waka raja oka orute tribute. Wigo ya. Wow! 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 That's the difference. Liwa ikare dhirikoda idhia wirosyo. Muthuri uyu no agutiyo muno kuma hede tukire thini wa gikaro giki atukodinitagira maundu mothe hari arugongo riria jimi arafatara kindu kana ndirafatara turahuthagira simba agathondeka gatindo guo ginya kwina andu aria tuyaga kamera ha tondu kwina andu matenda kuina kamera hena andu maramuonaga jimi maraiga andu aya freshia na mundu ugwitwo simba ni marutwite wira wa goro Nikei tuhulere sibaru hini todo wavero shia rutete. Niwe orato waragake konyo divitari. Tuoka goku nuo orado dekaga. Mudhuli unu wakuradhi. Oya guwako muro adhime. Okuradhi monedo shia kunginyara ataku. Oya guwako eko hati yegedi tuhidete jege kebega. Abariki iwe. Iwe. Abariki iwe. Freshia nake niwe yoyo. Atole tena wakalitu kumahedi atuwa bere ilie. Tuenda wakaritu, tulehere wakaritu. Tuenda gothieko, atwira tulehere. Umutumia ni wagoro muno. Na ndiwe arume mwendaga kitoru ndiwe mukoro muhana atia. Murutoyo mugereka ikare haha uguo. Tukiuma guku uguo ndireraga kama guku mukiuma guku uguo mukoro muhete furisia wendo. Ona mungimwongerera kana ni wega. Mutumia uyu akene. Furisia ni tukwenda gukwira ati nie na Jimmy. Na wakaritu na adu aya wira uri urutete ni tuonete na maitho na Jimmy tutanambirie ni ngwenda kuma appreciate na ukioro haha Jimmy tukumahe o mundu gaseki gaseki mundu enda kugura mugunda kana agure ngari o mundu gake o mundu gake let's appreciate these people tukai tumagure ruhi tarungarire kurungara tarothereje mafuto ri aria ek ahole, ahole idioro. There's an annual door. Oado, no, itoki nyo ukoro oado le mo na aduta kavira woko na na omaiyete. Neguo, neguo, neguo kana tiguo, neguo tika na tiguo Jimmy. Neguo. Okuwe, mo kugeria kutumia jinsi ateni yekioka gimana na kurele ya goka. Negasiko? Aku kani tio kama mikrofoni kani tio. Negasiko ra neguo. Ini. Sawa. Takeria doitora. Ah, sawa toa likino kudiora di. Duki magai dia doitora, magai dia. Wewe kaa hiyo do? Cool. Mere mwadha ni agosho nwa hono kile. Tarakia ugeri ya lewe. Uga. Mwaka. Mwe otai, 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 otai,
ni nuke to niguo mweri hau niguo guthithira ka tiguo atumia eh leo niguo ndiroria atiriri itu ti aruga ciurite I riu gioka dia dai diu ikora asiethete kure ciurite niguo niguo kana tiguo niguo eh ni hatirio tokikuoka gi kigerato giake gitikage giko riu ni murona uri ahana na ni riu ni undu wa guthera ndaugire ni ndimuikagia kanya mutwe na karanja ni undu wa uri arungaritie uguo eh na kafura na oro uguo no na uri atherete no ngeciririe kahuni eh mieriere mieri tatu atenia ngirakori wa hana uguo ai koro kwe mundu undautaga ati ni kuri ngai uko drone uri kahuni ahana umenyage riu wenwe wina gathina ira drone iria ginyagia niwe mwenye ure huragira nguo no wana ciara ciake riu ginyagia ni ciambetie ginyagia gutheuka na guthera niki kingithura mundu toyu tumurore na andu aria muri kuria mafururi mananja na aria mwiguku na aria mutwendagira wega na aria musapotaga ngugu wa karanja please mumenyage riu kahuni ni atuika witu kahuni ni tukumusupport sergeant na timu ya Pfizer hapa tuko na sasa ka mtu mwingine no ndego ikara kwanyu muno no kwa kahinda kanini tucoke tuthie nake kundu kungi mundu uria twendaga ikare kwanyu muno ni mundu ugwitwo Karitu nake mundu ugwitwo Karitu mamu wao aranjiririe atiriri na Karitu mumwethere wira na kuu guku agokaga ta andu aria angi maumaga Nairobi magoka ki riu wina kahinya tafadhali ciothe itigathiage mungetho ithiguo ciothe itigatwaragwo mungetho ugatigagirira ako ni uri mwana handu matumagire ako ni kuria thomaga riu hari heka ndiranjika ni ugucoka ni uga eke jalie mani ako ni uri kana handu utige ni wakarora tondu rucio ni kwaga gukagwika atia no ti kwiumagiria muthenya wa ruracio hau niguo muraumira kaga ni muthenya wa ruracio ti ndwi ndi kirathimo kia mwana uyu ndagirathimo ita ekurathimo na maciare ciana na marathimo utari ho tondu we ni waregire gutikiki ne wategire gutikia na responsibility kogo iyo niyo campaign ile ndireka tha ici na inyu atumia ona ko ni mwaraka na nietiga guiguturuma muno ona igia go ndugithi ndia gutigire kana ndugithi gutie mundu raturahoya go ne mwana handu utige guturumaga mingwethe yo ya maitho matume the goma cia ndu mahana saitiga iguturumaga he hindi ndari mwega hari we iro cio ngihindi muthuri ucio ari mwega tiga kumurumaga muno nawe ndukana mwire ni arigirwo ni kirori na ni uramwona guku by the way ira cio gitiga kuwa ni arigirwo ni kirori na ari guku tari wa thuri ari maringitwo ni kirori na maikarite o haha ni aringe ni kirori murando rate uru haha kari nywe ndiratema tie na uru no kuga thogu aringirwo ni kirori aringeirwo riri no wana thava thava hau marori mana maku wa mahiga hau oragirwo hau na ari guku athiurukago guku mwire angikaigwa ni meguteithania gutire kirathimo onako muthuri ucio ndekire wega gutire undu ungituma mwanegire na kirathimo ona ithio ta muteithirie arire maithori erire ori atiri korwo ni ndoi ndeithie mwana uyu muthuri ucio amurathimaga ona atari na undu mwega amwikire akamutigira kirathimo athuri hau ni mungiahuria ruhito ni mukurwo ni ciana iria ciorire mwa mutumia tatara mundu aigute na twana tu uturage na guku guku ndona ni gwakahwa na guito ni gwakahwa ma na gacuku na ni gwakahwa keheho kiroko ugacoka kaigua ati kagimaraga atuika ta ngwika na ta sau ni baba ni andeire ndi kairitu kanini thaa ici thito anjethe ni mwana mwiri tura maragi na ngugi hi ni wako ni ti uru gugithie no okoroke ho ri gateithie we to na thuto na to ithu to agimara ri ni tuonaga ni ndateithagio ni mami so kirathimo gacokio mwana uriku so o mundu ni ati responsibility yake oko we muthuri na ni wamenya wina kana handu ana wagateire ewe nyitete ruthia haria na ngobia ya ruto I na enyitete ruthia na ni wamene wagateire handu karoragio no kono uka kugeithia arafu ni nyua tumia ma aria tuhikaga wakora kundu gwaciarituo kana ti uko wi muru to cio witu ni ewe ndi ndihithaga jara ithe ndwanjirie jara gima ti uko wi muru to cio witu ati ndakana uki guku ni maumire tumia tugethi kuna thakame ni kuu ati uge mwari uria wake wikaraga na hari ugu gatura karia kangage ndukana uge ugu reke mwana ucio okoe na light yako na baba wao ni oke amu ni thiguo maitu ithi mutithia muko no karerwa kana u na ringi na no guthia thiete no ni mathiaga ndo ni aguthi na mabetio ni ithe Suraimani thi tungikimagarura atia agata kauga atiriri ni muigwa ngiuga kaige ati ngani atuika munene wa thia nike gitumige tuma ajugio guo yugaga oguo todo athia ni mo maruta ka wero riku todo mo ve aga to ari wo mudu athia mudu bodu sa ahi aga to ru kwa muhia
Ah, they are not going to be able to do it. Eh.